Aikari a matũũra maya marĩa me ngoro-inĩ ya mũciĩ wa Kĩrũgũya moigĩte atĩ nĩ marageragĩra ihinda iritũ makĩinũka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ amu matiramenyaga megũtũngana naũ na ngero ĩrĩa ĩngĩmagera. Ta rĩu ũrona nguĩte tũmĩhuko tũtũ nyumĩte gwetha mboco wa o wa o mũthenya, nĩ ndĩraigua ngenete tondũ ona nginyagia ngĩthiĩ ũguo rĩu nĩ ndĩrona kwĩna ũtheri na ngĩigua ndĩ mũiganĩru na ngathiĩ ndĩna ũrũme na ngona thirikari nĩ njĩku kaũndũ. Nĩ kũrarĩ kũru tondũ ona mũndũ nĩ araigua guoya. Ona ngeta ũrarĩ ũbũrwo, no rĩu nĩ kwega rĩu ndũngĩbũrwo rĩu ũrĩinũka ũkenete na ũkĩyonaga. Thutha wa ceceni ya Inooro TV gũkorwo ĩkĩmũrĩka mathĩna marĩa makoragwo makiumana na wagi wa matawa taũni-inĩ ĩno, mbu yao nĩ ĩiguĩtwo na ikinya rĩrĩa maratũire manyoteire rĩgatacũkio. Mbere nĩ kũrarĩ na nduma area ĩno ya stadium yothe, taa itirakanaga, no rĩu kuma taa ciacoka nĩ tũkenete mũno tondũ biacara nĩ njega, wĩra nĩ mwega, ona mĩinũkĩre nayo no mĩega, rĩu nĩ tũkenete mũno. John Wanjohi, mũtwarithia wa nduthi taũni-inĩ ĩno, aroiga atĩ rĩu nĩ marahota kũruta biacara yao mategwĩtigĩra amu kwĩna ũtheri barabara-inĩ cia taũni ya Kĩrũgũya na makĩria Mũndũ agetindĩka kuongerera baita yake tondũ nduma yaingĩra matirakũnja ibarĩ ciao ta na hau kabere. Ona ithuĩ andũ a nduthi nĩ tũraigua tũcoketie ngatho tondũ tũraruta wĩra twĩna security tight na twĩ sawa mũno thĩinĩ wa barabara-inĩ. Ta rĩu ona tũgĩthiĩ ũguo tũrona tũmũrĩkĩirwo na wakinya gwakia matawa ma nduthi ũiguaga wĩ sawa ona ũthiĩte na barabara ũguo. Icera-inĩ ritũ matũũra-inĩ maya mathaa-inĩ ma ũtukũ, Tũkorete ahũri a biacara anini magĩthiĩ na mbere na wĩra wao mĩkĩra-inĩ ya barabara, ũndũ ũrĩa ũrathirĩte kumana na nduma ĩrĩa ĩrakoragwo matũũra-inĩ maya. Rĩrĩa gũtarĩ thitima ndĩrakorwo ndĩ na mũingĩ mũno, no rĩu nĩ nyonete ũgarũrũku wa gũcina mbembe nĩ ũndũ matawa nĩ marokire. Kuma matawa mora ĩ, kũrarĩ na gathĩna kaingĩ mũno, tondũ nĩ gũkorakorwo na mĩkora ĩrehitha kũu nduma-inĩ, no rĩu thaa ici rĩ, kuma matawa macokio rĩ, Kwĩna ũtheri na security ĩkuo na tũkauga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcokerio matawa. Nao aici a matawa rĩ, no tũgerie tũhoe thirikari ĩtũteithie mũno ũrĩa mangĩkorwo makĩmenyeka ũrĩa maraiya matawa na ũrĩa marakorwo makĩhaica kũu matawa-inĩ. Rĩu marahoya thirikari ya kauntĩ ya Kĩrĩnyaga na honge cia ũgitĩri kauntĩ-inĩ ĩno cigathĩke mĩtaratara ya kũgitĩra matawa maya tondũ marahoretio nĩ gũikaraga makĩiyagwo No nao no metĩkĩrĩte atĩ kumana na umithio ũrĩa ũtheri wa ũtukũ ũmareheire ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, mena ũigĩrĩrĩki wa kũmagitĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.